Ndokĩra rũcinĩ ita toro. Mom, forgive me. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Mũthenya wa kiumia rũcinĩ kuma thinacara kinya thaa 4. Njĩtagwo Evangelist Lucy. Thank you. Nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa ũkinyanagĩria mahinda atĩ nĩ niĩ nũgamĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa ũkinyanagĩria mahinda tondũ tha ciake nĩ itũmĩte tũkorwo tũrĩ muoyo. Nĩ ngwenda gũtĩĩa mũrata wakwa, and I always call him my friend, nake anjĩtaga my sister, Bishop JJ. There is an art ĩtagwo friendship ĩrĩa ĩtamenyekanaga kũrĩa ndũgũ yambagĩrĩria na kũrĩa ĩroragia mũndũ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũthenya ũmũthĩ. Nĩ ngũtĩĩa our papas arĩa marĩ hamwe na ithuĩ, Archbishop Kibarabara, my good old friend Bishop Gacawa Njiriri, Bishop Garuia ngũĩ from far na ndanakũgweta, Archbishop wa Ng'ombe, leadership ĩrĩ yothe thirikari itũ, 'cause I can see our CSs, I can see our deputy governor, MPs, my sister wa Mũratha, CS Moses Kuria, leadership ya Kinango, and all of you great ladies and gentlemen. We love you and we honor you. Ahunjia arĩa marĩ gĩikaro gĩkĩ na inyuĩ othe tũkire mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtumia wa Bishop JJ, you know I love you. Nĩ niĩ ndarĩ wa mbere kwanĩrĩra wĩ mũthaka mũno mĩtambo-inĩ, because indeed you are. Ndageririe gũtengerania nawe, ngĩona ndirĩ handũ ndĩrathiĩ, ngĩkĩona njikare oro ũguo. Ladies and gentlemen, mwaka ũrahĩtũkire baba witũ mũnjiari nĩ ahurũkire, na ũndũ ũmwe wamakirie mũno ndĩ mathiko-inĩ kũndũ gũgwĩtwo Mũthithi nĩ atĩ Bishop JJ akĩrora ithe na akĩrora mũtumia wake hĩndĩ ĩrĩa ndaiguaga wega oimire kwao Kĩnangobu. I do not understand how he found himself na akĩona njĩra ya gũka gwitũ, no ethereire kinya akinye nĩ harĩa ndĩ. Agĩthae, tiga kũmwarĩria rĩrĩa ndĩraria. Gĩthae nake rĩu, gĩthae ĩta mpendwa. Rĩu ona ndanaigua ũrĩa nguga. Umia. Don't worry, I'm a theologian. I will not take more than 3 minutes. Mpaka leo ngeragia gwĩciria ũrĩa wethire njĩra ya gũka gwitũ. My family na andũ a itũũra rĩa gwitũ moigaga no mende gũkuona na maitho. And I told them, "You know who he is." Ona kũmuona, ona kwĩbanga gũkorwo nĩ egũka. But something funny, as I honor you, great gentleman, you found your way to my home. Andũ aitũ magĩkena, family yakwa ĩkĩigua yũmĩrĩirio. Thĩinĩ wa my said you, 'cause you know it. Na to mũthĩ kũhandũraga macakaya matatũ this afternoon. I had to come. Nũgamĩrĩre family itũ, nũgamĩrĩre mũthuri wakwa, mũrata waku. Tũkwĩre atĩrĩrĩ, we are friends from far. Tũtionanaga mũno, tũtiaragia mũno, ona nĩ tũhĩtanagia nawe. No, it is good to make friendship with people that you are not comfortable with. Nĩ harĩ bata, to mũhaka mũkorwo ndũgũ ciothe mũtwaranaga. Ũyũ nĩ tũhĩtanagia na tũkorobanaga biũ, no twĩ ndũgũ. And I came to tell you, ũguo wokire kũnyũmĩrĩria that Ngai ũrĩa ndungatagĩra, rĩrĩa ndanahoera andũ makuĩrĩirwo, ũkĩnjĩra niĩ ndanahoera arĩa angĩ, Ngai nĩ akũhe kũũmĩrĩria. I am here, my bishop, my friend, gũkwĩra ciugo icio wanjĩrire kinya mũthenya ũmũthĩ, they are valid. Ngai nĩ egũkũũmĩrĩria. We have seen the journey. Ririkana ngĩkũhũrĩra thimũ na ngakwĩraga nĩ ndagũikĩria kanyamũ, teng'era wone mami. It is because I honor you nĩ ũndũ wa transformation ĩrĩa gwĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. The Lord bless you. As I come to sit in all humility, ladies and gentlemen, harĩ maũndũ maingĩ matumaga thayũ, no my bishop, maũndũ matatũ thiĩte gũikara thĩ. Look at me, look at me. Matatũ tu. Ũndũ wa mbere, anxiety, worry, kũmakaga rĩu gwitũ gwaikara atĩa mami atarĩ ho. Ngai ũcio ũtũraga ũhunjagia, ũgĩthiũrũrũkaga mĩciĩ itũ ũkĩhunjagia mathiko mothe twakuĩrwo, that God will be there for you, do not worry. Number one. Ũndũ wa kerĩ, something that will deny you personal peace, kĩrĩa Jesu atũtigĩire akĩambata nĩ thayũ. And the second thing is unthankfulness. Ndũgakinye handũ wage kũririkana nĩ kũrĩ. Twana twaciarirwo manyina magĩkua, but you are what you are today ũkĩonaga mamu wanyu arĩ muoyo. Remember kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ kũrĩa umĩte. And the last one, maũndũ nĩ maingĩ moimaga andũ thayũ, no nĩ ndaanalyze matatũ. In all humility, ladies and gentlemen, the that thing, regret. Mundu ũngĩtũra wĩnyitaga haha, ndĩreririe andũ kũrĩ mũndũ ũngĩrora rore mũtumia waku na uge narĩ korwo ndahikĩtie waku njiri handũ hoyo. Rĩu nĩ kũrĩ regret, na korwo ngoragwo kũna narĩ korwo regret will deny you personal peace. You have done the best you know how for your mother. Nĩ twĩrutanagĩria tũgeka ũrĩa tũngĩhota kũrĩ aciari aitũ kana arata aitũ mahurũka rĩ, nĩ tũtige kĩeha. You have done the best that you can, no regret. Ngai arokũhe thayũ, Ngai aromũtuga kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ na kuma Prayers Beyond Boundaries Ministries. Wega wa Ngai ũromũigana. Njĩtagwo Evangelist Lucy Wangũnjũ. Appreciate mom kwa makofi. Asante. Sometimes nĩ njiguaga ndĩ mũhĩngĩce mũno tondũ andũ aya nĩ niĩ maneaga the most complicated program nĩguo ndiru nayo, na rĩu nĩ twagũkorwo tũrĩkĩtie igongona rĩrĩ 6:30 na mwĩrĩ ũgacoke KU. So anyone else that will be coming on this altar must manage time. Igongona rĩrĩ nĩ itĩĩku karangu because Mheshimiwa CS Moses Kuria ararĩ mũciĩ ira na egũkũ ũmũthĩ. Appreciate this great man. Acio angĩ nĩ ngũmagwetete na nĩ ndona mheshimiwa mũrata wakwa wainĩ wa Jango, makofi mazuri. But more so nĩ ndaiguire mũthamaki wa tene ũrĩa ũrarĩ ho, Uhuru Muigai wa Kenyatta, akĩhũrĩra Bishop thimũ na mararia kũmũhe rambirambi, na ndona kama wa mĩkũ ngamenya Uhuru eko. Makofi mazuri. Twĩ macakaya-inĩ, Mheshimiwa Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩ ahũrĩire metho thimũ tũrĩ o macakaya-inĩ na agĩtũma mũcumarĩ wake. Ũguo thirikari ĩkũ. Makofi mazuri. Ningĩ tũikarakarĩte ngĩona mũthikabu acomoka na ngari yake within the next few minutes, ngĩmwona mahũrĩtwo tũbica mena mũthamaki wa bũrũri, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Ũguo thirikari yothe ĩkũ. Igongona rĩrĩ nĩ tĩĩku. All protocols, business people, ahunjia, aini, o ũrĩa mũrĩ, inyuĩ mũrĩ andũ a bata kũrĩ bamĩrĩ ĩno. The last but not the least, tũtanaigua kiugo ndagĩtarĩ nĩwe ngugĩte nĩwe the last ũraikaraga na mam Zawadi. Where are you, Zawadi? She braved it all, alivumilia yote, alipambana usiku na mchana, hakulala, madawa hapa, madawa pale. Sema neno kwa hawa watu. Hello. My name is Zawadi Miss Shira, and I'm happy to be here. Though I'm a bit shaken still, because it's still hard for me to fathom what has taken place. But Grandma has gone to rest. I want to thank the congregation, the bishops, and every important person over here, and also Mom. They took me in as their own, and every day they remind me that I am their daughter. Well, I will not talk a lot, but it's been a journey, and the journey hasn't been easy. Being Dorcas Moheu, I always used to call her Mohesh. Being her doctor, the privilege, actually, it's a privilege to take care of a palliative care patient. It's not easy. But we walked the journey through and through. And I remember the name she used to call me all the time was Mwiretu. I'm not Kikuyu, but I learned Kikuyu because of this family. And she would tell me all the time, Retu, tiga, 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 if she does not want something. And if she wants something, she'll be like, Mweretu. And then that's when you know she wants something. And Dorcas, I was with her throughout until the day she passed. And to me, it shook me because she's the oldest patient I've ever taken care of. Yeah. And Mom taught me to be, she always tells me all the time that I have humility, but she always taught me to be patient. And every time we lacked anything, anytime, whether it's midnight, the wee hours, anytime I would text her, she would wake up, go and look for what Dorcas needed. I want to thank Bishop for giving me this opportunity. Yeah, it's not easy for me to be this brave, but he told me the other day in his office, Zawadi, thank you for being there for my mom. Thank you for taking care of my mom. You persevered everything, and it's okay. I release her to go and rest. Thank you, Bishop. And also take heart. This is our journey, all of us. Nam told me one day I will get married, and I should learn from her to love my mother-in-law. And that's why one day, if my husband is here or somewhere, I will love my grandma. I will love my mother-in-law the way she did. That was the greatest wisdom I ever learned from you. And I want to thank Kegwa, Engineer Kegwa. Every time we lacked diapers, anyone who's ever had a palliative care patient knows diapers, not even food to tachanga, but diapers, diapers, diapers. Kegwa would always come through. He always sent someone to bring them until the other day he brought, but little did he know that Shosho was back in the hospital. The diapers are still there. So I want to thank all of you. I have not much to say, but thank you all. And God has rest in peace. Appreciate Zawadi kwa makofi na a very good composed doctor. Wameishi vizuri na familia for all that long. So if you're there and you're not married, you don't have a wife, I officially announce she is single and ready to mingle. Ine arume. Asante daktari. Kuri maroya moko iguru a Boni, please. Na mwina ngikinya mena ake ni maroya na iguru. Ati niguo wamũhikia gũthondekage. Maheni, ndangĩgũthondekera mũtumia waku, agũthondekage ndagĩtarĩ. Now, we have the other part of the program ambayo ninaachia watu watatu. I am out of this altar. Bishop Muthee, Karangu, Githae, and Kaluya. But for now, allow me to usher in my senior, Bishop Samuel Muthee. Makofi mazuri to take us to the next part of the program. Asante sana papa. Thank you very much. All protocols observed. On behalf ya Muthikabu wakwa Ndagĩtarĩ JJ na kanitha ũyũ wa Kahawa West headquarter, ndamũnyita ũgeni inyuothe. Ndikwenda gwĩka maũndũ maingĩ, ndarũgamĩra thikabu.